makadamia makura ri na maiyura na macuha ri imwana igoka utuku na banga mugi ona riu matigutua megutua ni gucera matemaga kiruhonge kwa makaigirira kiande magathie namo haria ruini ona matigitue makagetha riu ni mathukia ucio no ta muici uria uragaga mundu uria raia niguo magathie makagetha mababai mene magathie makagetha makondo mene na style cia kugetha ri maragetha nginya maria mathuku nginya maria mega nginya maria makuru na maria matari makuru riu ni maratuthukiria nginya magathukia ritwa ria county itu tucokerie gatho county commissioner acio marekire uguo tondu ni maragiririirie ritwa ria county yanyu guthuka tondu andu aria marahitukaga hau ni aingi muno andu aria maceraga Murang'a na andu aria biacara aria mahuraga biacara iria njega ri ni maratigitwo tondu riu andu uhoro ucio watherema nenda-ini andu maroka mahitukite maria mega na maria moru magatigwo absolutely ona marigo mangi makerwo atiriri mareruiyo na ndawa riu no igua andu makarega kuria marigo macio na andu acio kuma hau riu Kaharati kuma ni tuge kuma o Kabati niguo Makenji niguo uthie hau riu Kaharati uthie Saba guthie ruti yo yothe ri kwi mbeca nyingi muno itigagwo right ni undu wa urimi riu mangicoka mathukie ritwa ri na inyue enyewe muthondeke inyue endia araini iyo ri mwithondekere ikundi cia kudisciplinana mikora mukahota kweheria mikora right mukahota gutiga andu aria ega na mukahota gucokaniriria na mundu angiyirwo hau kana guthwo mbeca kana guthwo thimu inyue ni inyue mwagirwo ni guthie kwira thirikari nigetha market yo ni market nene muno kuma na kuria kungi gwitagwo Bombo niguo kwi nduma njega muno riu tungicoka twirwo nduma nacio ni cia hakwo rangi na ni ihakagwo by the way tiri ikahakwo matoro nigetha cioneke tari kwenjwo cienjetwo muthuri andu acio matariega mumeherie nigetha thoko yo itu iture right turagithina mbere na kunyitanira the great man himself no muthe turariria maundu matiganite na ndona ni mwambiriria kuingira thiini wa Facebook page yakwa wewe mucina ni urenda guthii ndukamakenia mu ni tugukorwo tugitwarana o kahora gibindi giki kihaririirio ni producer J Mushai na ke director witu etagwo Mr Chamo Man ne mwena uri ungi wa studio nigetha tuthio wega umuthi tuka guthomithio maundu matatu kana mana megie mirimo iria ikoragwo ikigwata atumia muno na rimwe nginya athuri njira ciao cia uciari na nicio na ni murimu ta UTI STDs na PID eni na ni thombocanagio right kuri andu mathombocanagia riri makauga hindi ciothe ona uria wina gatego karia koru kana kahuaga mwaki gekuo gekuo kahuaga gatego kahuaga mwaki getagwo riri highly resistant gonorrhea na turarehire kuma Ruraya gegũikara gegũcina mũndũ gacoka akagĩa mwĩthũa gacoka akagĩa mahira gacoka na andũ mariugaga no ka UTI njokete kũgĩa chronic ti UTI UTI ni urinary tract infection let's start from the UTI nigetha tuke tuthiete mwena ucio ngi tondu andu othe mauga mena UTI ni ki urinary tract infection ni kuga atiriri ni system twathomithagio na primary tukerwo gwi system for example gwi system yo ya guthuguma na yambiriirie higo igaikuruka na miberethi mathuguma makauma higo-ini na no harigagiriria kurwara mundu angigea na UTI rege kuhona ri niho complication ya mbere tondu mundu ucio ni arigagiriria na kugia na kidney failure oh lord mutigathake na kiugo UTI haya riu ri ni kuri urinary tract infection ni system mwanya ino engi nayo itagwo reproductive system ningi ino ya guciara ri neno ya guthuguma ri ni tofauti kabisa ino niyo retwo urinary ino ya guthuguma ni urinary niho mathu ni kura ikuhaniriirie right riu mungirigania na muiciri kweragwo haria ha aici no we nduri muici haria stage ya meici haria stage ya meici na niho wendagiria marigo na hau naho niho wendagiria riu koguo ri
Nĩ kũrĩa iriganĩtie system cigana ndora ciara ithatũ system ithatũ na nĩkĩo njũragia rĩmwe atumia atĩrĩrĩ ĩta njĩra atĩrĩrĩ na hau ũguo rĩ haku private part kana na hau ciĩga-inĩ ciaku rĩ na tikwaga na ndĩragana ndĩ ndagĩtarĩ we nĩ wĩtĩkĩrĩtio na ndĩ mũthuri he marima maigana ũkaigua mũndũ auga merĩ rĩmwe apana nĩ matatũ na system no cigana no ithatũ to separate ũguo nĩ maigana ndũkĩmete rĩa na thutha piũ rĩ nĩ digestive system na nĩho hetagwo anus haya rĩrĩ rĩngĩ rĩ gatagatĩ nĩrĩo rĩa gũciara na nĩho athuri mageraga na nĩho hetagwo guo na hau nĩho mũthobocanagia mũkauga atĩ nĩ urinary tract rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa mathugu nĩ rĩa mathugumo mageraga ĩni magĩthiĩ kũ na kũu kũrĩa mendete koguo marima nĩ matatũ ti merĩ na nĩtũrutie na rũgongo rĩu rĩa kĩoro rĩrĩa athuri mageraga rĩu rĩngĩ nĩ rĩkũ na rĩu rĩgeragwo nĩ athuri rĩ noho kana kaumagĩra nĩguo rĩu rĩngĩ rĩtikĩrĩ rĩa mathugumo na system icio ciothe nĩ tofauti ĩrĩa ya mbere ya na thutha biũ rĩ nĩyo twĩtaga digestive system na ingĩenda mamenye atĩrĩrĩ andũ aya maratwĩrorera na maratũthikĩrĩria ũkoragwo arĩ mũberethi umĩte kanua ũkaumĩra na hau anus rĩu tondũ wathekerera rĩ ange citũ rĩu tondũ ũrathekerera rĩ tiga nĩ rĩu ũtũreheirwo seeds itarĩ njega rĩ twakĩrĩaga mbera ũkarĩa mbera na gũkũ kana ũkarĩa ona nyanya ũgacirĩa na mbere ũgacoka ũkahĩkwo nĩ bata mũnene ũgathiĩ handũ kahũa-inĩ ũkĩnina ciumia ithatũ mbera ikamera kũu kahũa-inĩ koguo nĩ system mwanya completely yambĩrĩirie kanua ĩkarigĩrĩria na hau na nĩho tũkanagia andũ rĩrĩ kũhatua kana gũthombocania system icio tondũ kũrĩ anake angĩ marenda rĩrĩ marenda atĩ monanage kĩmwĩrĩ na hau na nĩ mũtino megwĩka atĩa mathiaga makainamania andũ arĩa angĩ makainamania nĩ makagera ho na rĩmwe nĩ marageririe rĩrĩ kũmĩregister atuĩke LGBT mũtino nĩ rĩrĩ na hau rĩ nyama cia hau ikĩũmbwo nĩ Ngai rĩ nyama cia na thutha piũ ciombirwo cia kũhingũka na thutha kũhingũka nĩ ta exhaust pipe ya ngari nĩ kĩndũ gĩa kũruta gĩko ti kũingĩria no nyama ici ingĩ rĩ nacio cia haha hangĩ virĩ nĩ cia kũingĩria na thĩinĩ ona nĩ ciĩtĩkĩrĩtio kũingĩra ũkauma ũkaingĩra ũkauma icio nĩ ciakũ nĩ cia haha gatagatĩ no rĩu iria rĩ iria ũngĩciboci rĩ iria ciana thutha ũngĩingĩria na thĩinĩ rĩ nayo nĩyo ĩtagwo atũmire Ngai acine thĩ Sodom and Gomorrah Sodom and Gomorrah arũme kuona anake ndamũkania nĩ ndamũthaitha mũno nĩ ndamũkania tondũ atĩ gũkũ kũngĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩtio mũndũ aingĩre akiumaga hau nĩho hakorwo UTI tũcokerere mũraini wa UTI rĩu nĩ na mbere nĩyo namba ithatũ haha kĩanda wa clit rĩ haha wauma kĩ woima haha kana kaumagĩra rĩ na noho athuri mageraga rĩ hau wambata hanini karĩma o hanini rĩu hau nĩho haumagĩra naho mathugumo system icio nĩ ithatũ nĩyo ĩtagwo urinary tract na germs rĩ nĩ cingĩraga hau raithi mũno tondũ rĩu na inyuĩ rĩ mwereire maũndũ mangĩ ma kwĩgiragia na tissue paper na nĩ ndĩmũkanagia kotangĩrihũra na kĩndũ ta gakotoni ta rĩu kotoni ta ya vest ĩkĩrĩ njega mũno kana nyamũ ĩrĩa mwarerirwo nayo tũrĩgĩthia kĩoro na vest niĩ gathambio wega ũkerihũraga warĩkia angĩkorwo no nginya wĩgirie ndĩmũragia atĩrĩrĩ thenge na mbũri na nĩguo ciciaranire rĩ ciĩgiragia nakĩ cia thuguma hiti ciĩgiragia nakĩ cia thuguma na nĩguo iciaranire nĩguo ciĩ nyingĩ thia rĩ ciĩgiragia nakĩ cia thuguma gũtiarĩ na bata gũtiarĩ gũthondeka niona ngĩrerwo gũtiarĩ matiegiragia ta nĩ ũrĩũria cũcũ wanyu cũcũ
we wi muiritu ta niĩ rĩ kana wi mutumia mĩaka 35 rĩ mwegiragia naki matiegiragia mekaga atia eraga mũndũ atĩrĩrĩ mauga atĩrĩrĩ me hau riko-inĩ mwĩhĩrĩto-inĩ no wenjeo nyume arauga atĩrĩrĩ nĩngwambĩrĩria gwĩthugumĩra ndĩ o haha ndĩ koguo nguma nja ngĩthugumaga ĩ na harĩa ngũkinya rĩ no kũhingũrĩra mothe magambe rĩu agagĩthiĩ na kũu nyũnju rĩ agagĩthuguma agacoka akagũtha agathiĩ rĩu inyuĩ rũtuĩkaga rũgano atĩ tahe maratathi thiĩ bata mũnini tissue paper na nĩ njũru nĩ kũrĩa ciumaga nĩ recycled paper ciumaga kĩoro ingĩ ciumaga tissue paper rĩyo na no yume kũrĩa kũraciarĩrwo macia ikai disinfect we wahota ku disinfect tissue paper ciothe cia Kenya kwĩ mũndũ ona yake gũrĩka ĩngĩ disinfect rĩu rĩ ĩgakorwo rĩrĩ nĩ takataka yũnganagio nĩ ihĩĩ ũguo na kũrĩa mafactory-inĩ na kũrĩa macukuru-inĩ tissue paper rĩ nĩ recycled paper yuma kũ koguo yuma thĩinĩ wa gĩko yuma gĩko-inĩ ona arũme angĩ acio LGBT rĩ marĩkania merumu rĩ kana me gĩthaka-inĩ rĩ mekaga atana no kwĩgiria na tissue paper ĩyo makarekia hau nakĩo kĩhĩ gĩgoka gĩkoya gĩgathiĩ gĩkendia rĩu koguo tũrauga atĩrĩrĩ tissue paper rĩ nĩ gĩko gĩtheri tutige kwĩhirihũra korwo no mwĩrihũre na rĩrĩ na vesti kanyamu kega kanyamu tarĩu he inyuĩ mũkĩrerwo rĩ twagũraga kĩndũ gĩetagwo nabe cotton wool kega cotton cloth kega angĩkorwo no nginya wĩgirie no na nĩ nyendaga kũria atĩ na nĩ njũragia atumia arĩa mokaga gwakwa thibitarĩ kaĩ wĩragwo nĩ mũthuriguo nĩ ũranunga tondũ ũngĩmoria wĩgiragia nĩkĩ mauga ndikanunge mathugumo ndũkanunge mathugumo tondũ mũthuri waku nĩ akwĩraga nĩ ũranunga mathugumo aca ndanjĩraga nĩkĩ we wĩciragia nĩ ũnungaga no gwĩciria ndĩrakorire gũgĩkwo ũguo rĩu rĩ nacio E. coli ciũrĩte hau nde nacio gonorrhea nde nacio salmonella nde gonorrhea no ĩkũrehwo nĩ tissue ni gonorrhea rĩ yatuĩka indo ciothe rĩ nĩ irĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga rĩrĩ ona mbegũ rĩ nĩ irĩ spores ona gũtuĩka nĩ njegega ciĩkĩte atĩrĩrĩ atirĩ kĩndũ gĩtarĩ seeds kana mbegũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mbegũ ũngĩminjũkĩrwo nĩ mbegũ cia kadida rĩ mbegũ cia kadida ũngĩitĩkĩrwo nĩ pollen ya kadida rĩ ũngĩitĩkĩrwo nĩ pollen ya mũkingo rĩ ĩkũrega kũmera nĩkĩ koguo rĩ andũ nĩ memenyerere mũno nĩ matige gũthaka na handũ hau magerie kũhathambia wega na maĩ na matigekĩre indo kũrĩ marekĩra ndimũ kũrĩ marekĩra iria imata kũrĩ makindagĩra ona mwaranjĩria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũdry mũno rĩ njĩkĩra makondo marĩa meru ngakindĩra nĩgetha ĩya wakwa kũnyoroke hanini rĩu rĩ akindĩra makondo akindanĩria na bacteria thiĩ na kũu endete gũcambia andũ a Mũrang'a mũno akindĩra makondo ũngĩekĩra ndimũ ũngĩekĩra soda iria ciĩtagwo Coca-Cola gagambia kũu thĩinĩ wathũkia pH na gũtikahona gũtũra ũdischargeaga UTI nĩ urinary tract infection nĩ twamba twa differentiate twauga system nĩ ithatũ ya mbere nĩ digestive na ĩna kũrĩa thutha na nĩ boot ya kũruta gĩko na ũngĩenda mũndũ akue na rua rĩ mũnyite mũturumithie mũniũrũ wake rĩrĩ exhaust-inĩ exhaust ũturumithie mũndũ ũhũre rethi akua o ndagĩka ĩyo tondũ ĩyo nĩ carbon monoxide poisoning koguo nakuo na kũrĩa thutha rĩ nĩ poisoning nĩ megũkua na citikwega kũingĩraga kuo reke kũrute wĩra waku wa gũte gĩko ũkahaha gatagatĩ rĩ nĩho mũndũrũme araingĩrĩra na hakoragwo he deep hata gũkorwo nĩ inji 3 kana 8 kana 7 kũringana na excitation mũndũ excited ona no hathie 8 mũndũ ikarĩte ũguo gĩkawaida rĩ nĩ ta inji 3 ciĩga icio nĩ inenehaga by the way ona mũndũrũme akĩũĩ akoragwo ahana ũguo karung'o ka inji 3
na rĩrĩa ambĩrĩria gĩka ũrĩa aka expand koguo nĩ inenehaga nĩ nĩranjaga ndiũĩ nĩ atĩa nguga nĩ twambate hau rũgongo rĩu tũthiĩ urinary tract infection tondũ ũmũthĩ wanjĩra twarĩrĩrie urinary tract infection na ĩtige gũthombocanio na PID nĩ pelvic inflammatory disease ĩrĩa ya gũthũkia hau nda yothe ya thĩ pelvis rĩ nĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩtagwo rĩa nyangethũ na gĩkũyũ rĩa tene rĩtagwo rĩa mũinĩrio rĩu ihĩndĩ rĩu rĩ nĩrĩo rĩkoragwo rĩna pelvis kĩhĩndĩ kĩu ogereire kũ haiya ndĩrauga PID pelvic inflammatory ndigũcokera korwo ndũrĩpĩaga attention nyangethũ no rĩa mbũri rĩ ũmũthĩ ona kũrĩ mũndũ andĩka atĩrĩrĩ ndagwĩkĩra mbica yaku auga ũcio mwaki atĩrĩrĩ ihĩndĩ rĩu rĩ ona rĩa mbũri rĩ nĩrĩ rĩa mbũri rĩega mũno rĩ nyama njega mũno na nyama cia ihĩndĩ rĩu irĩagwo nĩ athamaki pelvic ya mbũri ĩni ĩtagwo rũcuthĩ ihĩndĩ rĩa rũcuthĩ kũu ti kwagana rĩu andũ please mũtikarekererie ciugo citũ ciũre nyama ĩrĩa ĩ hau ya rũcuthĩ rĩ rĩrĩa cibwa rĩũka rĩ arutĩrwo ti kwagana nĩ nyama ĩyo nĩguo ĩtagwo nĩ Agĩkũyũ haya hau nĩho rĩrĩa harwara hau rĩ hau he nyama ĩyo rĩ pelvic-inĩ na nĩho haramaga ũguo mũtumia agĩciara rĩ nĩho haramaga ũguo kahora kana gakoima gacoka na kana gaka karoima rĩ kena diameter ya inji 3 nginya 8 hau ũguo ikoimĩra handũ ha diameter ya inji 3 nĩkĩo ngũrire nĩ expandaga nĩ nene kũgĩaga rĩu maragĩa tunachinjwa we ũguo nĩ ũru nĩkĩ gũthĩnja atĩ wĩcirie atĩrĩrĩ atĩ ũthaka ũcio waku ũkũ preserve na gũthiĩ CS cesarean atĩ nĩgetha ndũgakũre ũgakũra tu mũrakiuga nĩ andũ nĩ mararama rĩu ũkarama na ũrigine akĩrĩho mũno ono atĩrĩrĩ sisi tunachinjwa tu tiga ũguo reke ngũrie kĩũria ũkwenda kũnjĩra na ndikwaria na ũru na ndĩ mũgatoreki na nĩ nyendete kanitha ĩyo mũno ũkwenda kũnjĩra sister akatoreki tondũ maticiaraga matikũraga ndeigana makinyĩtie mĩaka 80 ma sister makũraga ta andũ aya angĩ nyondo igwaga ta andũ aya angĩ ona na kũu kũniginaga ta andũ aya angĩ koguo ũhoro wa gwĩciria atĩ ũgũthiĩ CS nĩgetha ndũgakũre nyondo ingĩgwa mũndũ atongithĩtie ĩni ũrũcinĩ akĩrĩ mĩaka nĩ level cia rĩrĩ cia estrogen na progesterone nĩcio itũmaga takunda maĩ macio nĩ ũreheirwo nĩ chamo maya nĩ ona ng'ombe ngũrũ rĩ no tũmaĩ ndĩhatagwo maĩ ĩtiguo aya tũthiĩte o wega twathiĩ haha pelvic PID nĩ gonorrhea PID nĩ chlamydia PID nĩ mĩrimũ ta ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ ranunga nĩ kũrauma gĩkĩhera na kũu thĩinĩ tũciĩtaga protozoan diseases ta ĩrĩa twĩtaga trichomonas vaginalis nĩ ũnganagia kwaria mũno kĩmedical harĩ ĩngĩ ĩtagwo Gardnerella harĩ ona PID no ĩnikurure virus no ĩtaranĩrio na virus takara getagwo herpes kagiaga andũ karutaga tũronda na tũthundo harĩa icio ciothe nĩ pelvic inflammatory diseases na rĩmwe ikoragwo ciĩ mixed cithombocanĩte na ciaingĩrana kũu rĩ kuma he kiugo flame nĩ rũrĩrĩmbĩ gũkahĩa gũgatogota gũkarutaga gĩko gũkanyũrũrũkagia discharge ũkaigua mũtumia ũcio ona angĩingĩra gwakwa kiriniki aikare ũguo rĩ nĩ ngũigua kahera nĩ kahũra nĩ ũndũ ena trichomonas vaginalis kana ena Gardnerella icio nĩcio twĩtaga PIDs pelvic mũndũ anunge ĩyo kwanja protozoan diseases iria flagellate cina tũbacteria tũhiana tũgagũ tũhiana ta kanyamũ karĩa gathiaga ruruga-inĩ rwa mbũri rĩu rĩ na nĩ tuonekaga na microscope ũngĩũria andũ a lab nĩ megũkwĩra yes it is flagellate nĩguo maugaga rĩu rĩ icio nĩ PID
STD nĩ PID ĩrĩa ĩtwaragwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ PID no ĩratwarwo nĩ kĩ? Nĩ sex. Ĩgetwo sexually transmitted infections. STI. Icio cirehaga PID. Na nĩ gũthũkia PID. Ya mũico rĩ nĩyo rĩu ya harĩa rũgongo biũ. Yes. Hau harĩa rũgongo biũ tũrauga atĩrĩ nĩho ha mathugumo. Na hatumia rĩ kayurethra karĩa karutaga mathugumo nĩ gakuhĩ. Ti ta karume. Mũndũrũme rĩ rĩu ngũmwĩra atĩa mũirĩtu ndiũ kana nĩkũnjigua nĩgetha retain riri. Aca reke ndĩkie sentence. Mũndũrũme rĩ ta rĩu mũndũrũme akĩenda kuonana na mũtumia wake rĩ etaiti ne handoni rĩ ahana ũguo rĩ germs ingĩingĩrĩra kũ? Gũtirĩ. Karima gake nĩ gaceke. Nĩkĩo UTI tondũ inyuĩ mũrĩariĩ harĩa irima nĩ rĩariĩ 1 2 nĩ rĩkoragwo na karugarĩ kega keho na nĩ rĩkoragwo na tũmaĩ rĩkoragwo rĩ moist. Nĩ ũndũ wa moist na ũrugarĩ na kwarama rĩu rĩ nĩ raithi mũno inyuĩ kũnyita urinary tract infection. Wonderful. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Dr. Kibe Inyathiu agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia maũndũ megiĩ UTI, STDs na PID. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ macio na nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩragũthumbũra nĩkĩ ũtigage kuga atĩ nĩ UTI ĩragũthumbũra. Imwe ti sexual transmitted kana itigwatanagio na kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ wakĩigua nĩ atwĩra na nĩ atũkania kwĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo tissue. Tũgĩcokereria tũkũmenya maingĩ. Thiĩ thĩinĩ wa page yakwa ya Facebook wa Gĩcũa Kariuki. Uliza swali hapo tu na nigetha tukorwo tugigucokeria. Ni ndirona andu aingi morĩtie ciũria na ndagĩtarĩ no egũgucokeria. Ndukaneire na ndukanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus. Tugathi haraya ni turacokereria. Orerorera Kameme TV. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Everything up till now was just the beginning. Coming soon, Big Brother Niger Season 8. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools,
tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Turathira mbere na kunyitanira nawe tugacokia ngatho riri no gimani tabarira iria tukurehagira o kiumia thinacara nginyagia themwe na nie ngoragwo ngikurehera njitagwo Ngicua Kariuki na tukoragwo tukiariria maundu megie ugima wa mwiri na riri wa mwiri na nikio ndagitari haha na nindirona ni mukerete muno gukorwo mukinyitanira nake John Macharia no gutheka aratheka arauga aria biu ndagitari. Thank you. Nie ndakorire mutumia wakwa agikira super glue niguo kunyihanyihe Wakeigua mathina maria wana athuri nio mahe andu pressure niwe uimaginire leo mutanimaliza Willy Benjo Chokera arauga de Murang'a kahatia watoto watumwe dukani sasa ni kuru oyo arauga atiriri yoyo mwaki etagwo Peter Serende ndakwenda muno Peter undu gitwa humble patience arauga siwezi rara wacha ni sacrifice hiyo usingizi nifurahie kidogo no thome the keyword ndukathikiririe mutumia witagwo wa Ngicua Kariuki ucoke ume utathomete kindu kieru na ndi waku riu ciurie ciothe irio kwenda kunjuria njuria morie tutanambiririe ciuria tucoke thiini wa UTI haha njira no twirire niyo athuri maingira makiumaga ku ti UTI kou ni reproductive system kou ni gwa guciara reproductive system urinary ni karia kanini ka urinary ke handiko gathugumaga murimu ria uge affectaga njira iyo itagwo atia riu riu uria guthiane atiriri UTI nyitaga guothe UTI ri no yambiririe ni undu ni tuigiriire giko kana no yambiririe ni tondu turauga atiriri ona rume no mari urethra ni karima ga kurehe mathugumo na ha mathugumo ri tiho mundurume ageraga na tiho kana kageraga gutinda ngiuga uguo ha mathugumo ni ha mathugumo na niko ka urethra na ni kanini na gakoragwo haha iguru na ke haha iguru na hau iguru hanini ri niko he kanyamu ke mwaki gakoragwo na very many mwamenya riu tume na kuu rugongo na nerves itangirikenda nerve endings koguo ungihutia tuguta twega tuguta twa lotion ucoke wahutie uguo ukigua ta gwa kana mwaki ukigua kana mundu ungi akuhutie na thiko icio na kuri andu maracuna nikio marerwo matiga ciana tuiritu matigaturuithie ni tondu riu ni guthukia aya ni tuthie riri hau kianda wa clit hau niho tureta ki urethra niho mathugumo mareka atia maraumira na ni kanini na ni gakorwo karaihu and very active tondu muthenya umwe wahota gwithuguma ta maita matatu kana mana niguo ungikorwo wina UTI wahota guthuguma ona maita 12 ungikorwo wina ihu na ni ikuru wahota guthuguma ona maita 20 per day ungikorwo we mukuru na gukura ni gutuma mundu niho tukuga atiri no we njanyume hau tondu ka urethra ni kanyamu gakuhi wakora thungi na kuu thiini gwitagwo thungi na gikuyu na nikuo gwitagwo urinary bladder niguo riu ri ni guthiaga germs na turauga atiriri ino ni micii itatu iriganitie no system ciayo ni tofauti uyu wi mwena uyu ri ni muthungu uria wi mwena uria ri ni muhindi haha gatagatiri hena mundu muiru they are very different systems riu turari uhoro wa uria muthungu ni uria wa guthuguma na niwe thuguma maita maingi koguo a lot of work haya riu ri na niwe mukuhi muno na niwe wina urugari muingi muno na niwe wina itagwo predisposition niwe ungirwara raithi muno no arware raithi muno predisposition yake no kuigirirwo kindu kina giko na riu ri na tissue icio kana ona mutumia arungie mutumia ona no arugame ta haha
ahorwo nike rumbe kana ahorwo ni rukungu kana ndogo yo kana rukungu ru rukorwo na bacteria. Are you for real? Arware nindrakania rume arika riakwa na aria nini tondu aria kurukuri ni moi aria mahana tani nao no moi aria nini kwiraga mutumia waku ati uraruta giko tondu ni uthia na rume. It's nonsense. True. Mutumia no agie murimu wa UTI ona atathiete ona ataithitie reke tuhuthire kiugo kiria maugaga atathiete nja ona atathiete nja koguo ri UTI ri ni mungiajuria ni infection na mungiajuria atiriri what is the commonest UTI in the world? Tiga Kenya, tiga gwa Gikuyu, thini wa thi. The commonest UTI itagwo Escherichia coli. E. coli. Ne koragwo tu primary twathomithirio atire wa ngeci. Good bacteria, bad bacteria, useful bacteria, useless bacteria, harmful bacteria. Ina kuria thutha nyumba ya gatatu ri nyumba ya gatatu na kuria thutha ri it is useful bacteria. E. coli e mai-ini ri is good bacteria. No ni undu ni mwahuthira riri no nakio muthomithagio mukirera kana gaka iritu ri mwagiria bata munene ri mugacokia naki na thutha ona we ri korwo no kuhoteke ri kindu giothe kirithie hau ri cokagia naki na thutha tondu ona warehe na mbere uraruta UTI ureka riu ta LGBT uragira na kuria thutha ukagira E. coli kuria ikaraga comfortable ati diretu LGBT riu hindi yo ni uragikua giko na kuria kia na thutha ukarehe ukamidirira kana ukarehe na karatathi ugathimida kwa mathugumo iyo ni yakura na ngikorwo he kindu na ningwira iritu na mwimenyerere muno hasa iritu aya nini mwimenyerere muno riri nio kindu kimwe kiria kiprovetwo ni marigitari thiini wa thi na ndagitari yote gwitikania na nie ri ndamwitikiria gathitange kana andware haria ekundwara professional court nigetha ndimwire atiriri the in this country bururi witu wa Kenya ri kwina andu aingi muno mena blocked fallopian tubes mataciaraga na ni E. coli ti kindu kingi. E. coli is one of the biggest causes of UTI. Haya. Riria wina UTI ri ni ndariri iriku ingi wonaga nigetha umenye ti murimu ucio ungi ni UTI ni wina yo infection? Unaciara number 1. Number 1. Uthuguma maita maingi. Na ringi ugathie kioro ugathie bata munini kindu ndiga gwita kioro ugathie bata munini ithu tuthia urino. Aya inywe mugathie ladies itago ladies kana girls ladies maita maingi na tutirathira urathi ugacirikia ciri ugacoka ugaikara thi ukinina ndagika cigana ona ri ciri tukauga uthuguma maita maingi. Number 1. Number 2 kuhikwo ni mathugumo macio ungireka kuhiuha ukuga no wenja nyume tondu ni ukwiitiriria ugecirikiria. Number 3 Number 3 thungiri ni imbaga ni rwaraga ikaimba thungi tondu na hau thiini ri ni thungi ya mathugumo thungi ni imbaga thungi ngeimba ri ni turaga ugaturwo ni hetagwo kahaco haha kianda peritoneum haha uguo ukaigua karuo ka nda ya thi. Number 4 ni mundu naiguaga kamwithwa kana kamunyero ndi uria tugugeta burning sensation when urinating na ona burning sensation ino no ituike pain during or after urination. Number 6 tuthire kindu gitagwo dyspareunia mukiona na muthuri waku ri eka uguo tondu ni kundu kwina inflammation ri kwina kuhiu ri kwina ironda ri ukaigua ruo. Number 5 number 7 tuthire muno ni ugiaga na kindu gitagwo riri riu ni ambata no ithie ithukie kidney ugie na nephritis kidney ni ciarwara
na riu no agia na ruo ni rwa batabatira ai oh my god tondu riu ri ona mucoke mumenye undu uri ungi ona wa muhaka ni nyakiragirio koguo UTI yaingi hari mathugumo turia tutikaraga warikia guthuguma ri twanyururuka tuthiaga reproductive system tukanyururuka tondu ni tutikaraga mundu ndahotaga kudry na nikio murahuthira tissue paper tutu turanyururuka kiasi ri no tuthie kuria kwa mwana na kwa rume kuu tugeraga riu yatonya hau ri nake mundurume oke tondu ni gwake ri akihate acoke agambie na thiini pu riu UTI ri ni agituika STD aya ala ni UTI yatuika STD to ni ya kirio ni ya kirio riu ona mundu mungirigania ri gwake kugietha ngari ri no igugiuka gwaku wa muhaka ni akiragirio nake uria akimunya ngari yake ri ni egukurimarimira UTI no ituike STD absolutely chronic stage do UTI ni riu ndigitogotirie gutigituikire inflamed from the word flame ni kugiire ta kwagea na maturatu ma mwaki nikio kwiragwo atiriri pelvic ona ni gutuikire riri riu pelvic inflammatory disease koguo ri UTI ri riu hindi o muratinda mukiuga atiriri ni ka UTI gatinda gicoka we tarekuria atiriri niki gitumaga UTI ya icoke yage kuhonana ni umitwarire thibitari ni tondu wa riri mara nyingi maundu meri ni mathia na mbere weri kiria ki predisposaga ri akorwo ni tissue paper yo uguraga iria poor quality na gutire ati quality njegega akorwo ni giko ndui gwithamba kana ndwithambaga ndwirihuraga wega na gutikanagie mutumia uguthie uriri atagararie kugurwo na iguru aterihurite don't attempt ona nikio murateo ni undu wa riri uhaicire uriri wina giko riu muthuri nake ri muthuri agithie guka kuu ri na ni gwake ri kuranunga kiara agithie guthie kuo ri akaigua kihera no rimu uria wiho ri witu ri ni uhinga tutiumburanagira riu mukurara kuu mugikania maundu maria murekania makugia twana na ni kuranunga no uyu ndarera uyu ungi riu no igua riu UTI ni tuikire ki STD ati gutikagia mutumia ukuoya kuguru iguru ahaice kitanda iguru kana ona korwo agikomaga thi na mukondoro kana na makatoni etikire gukoma aterihurite na mbe wengi ni mikirire yanyu ya nguo nguo icio mwikiraga ri cia thiini ri na niguo mwikirire mithemba mingi ri kurigeta gwa G string anga kurigeta gwa ngandu gakware kau kahitiriri tungi ni twa naironi tungi ni twa ndigi tungi ni twa material ona ndungimenya ni muhindi uturite material ya cheapest tungi ni turacina tungi ni tukunikanitie ona gutire huhirio riu ri material icio ri riu kero ta G string ri ona igugithigitha G string ikagira giko kia naku uria thutha igatwara na mbere ni ona tikaba guikara ukomando nwe koma ona kama mukomando no nake mukomando by the way mukomando ni mwega riu ri tutingitua tondu nake tutugire no amburukirwo ni rukungui riu no riu ri mukomando aikare mundu aikare musimu mukomando wakinya muci wa inuka hari ikara riu komando no urare komando ti ikare komando coke igikinya thaa 4 cio tuku wikire mu jeans wikire jeans ambiririe gukirita gutire kindu kiuru ta mutumia athiite uriri ena ki t-shirt kiandikitwo ati kama utosha na mbere na thutha na ati sigenge ni ng'ombe no anguko uri wekira kia magitagwo riri ndigukigweta ekira gi t-shirt acoka ekira mubuto acoka ingira uriri wina mundurume kubafu cio ni mundu utari mwega wagirwo ni guikara wi komando from top to bottom nake to nginya ikorwo gikenetio muthenya
riu nake mundurume ri akorwo ndari maundu ndoi ri ni kunana ona ng'ombe igikamwo ri ni ikagirio kaburani na igatuirwo tuthara ona nguku ndigikago ona nguku ri ndigikago tiga uguo gwika uu njogone ungimeikiria mucere uria mwega atia kana mboco kana mbembe kana ndu njogo ndingiriete etete Wanjiru ikaga uguo na mwena ikaina ndaci ikaga mutiuke Wanjoki muthoni Wanjiru Wanjiko ni ndi mutongu mutiuke acio ni arume ni mari ario arume etikirai kuria rio surely kai mukombirwo what makes you a man riu agikorwo we no don't fool people arume tigai kufuru andu ati woka wi muriu ona ndurahota kuria ucoke uge nduri kanyamu ainukiria mutumia inuka na ona korwo no to spinach igura riu no thina akoragwo riri ahurahuritie reke wanjirie undu umwe mundurume wothe ni muheani no ni kuri aheaga naga acha mundurume ndari o haha arirwo ri he mundu uheirwo kindu arume ona makiheaga andu matoi muiritu uramwenderia njohi amuragia atiri iwe unjirie witagwo atia agajitagwo Monica kawe utanyuaga nake Monica ni mugi augaga atiriri ni nyuaga ki GK na soda kubwa mundurume kunyuaga riri kaigana ria 53 uyu anyua GK ya 400 na soda kubwa chojo ya 600 gonga na ndariaga na ndanyuaga athiaga kahitha haria kaunta-ini riu egutinda akiurura kuu ni egutinda kuu na ngirathi teno kinuthu akonia taranyua njohi yaku na ni kuiga igire yatuika mbeca kai tutoi uria Monica mwikaga ni tui riu arume ni very generous utangituika generous na mutumia waku ndimeraga atiriri wage citu waikara ri wanina ta mweri wathira ri ukagera na hau ukagura riri tuhitiriri ta tutanda kamwe ka pinki kamwe ka white kamwe ka red ugathi ru kamwe ka surprise kana kamuinukira na kanyamu ona nwagirirwo utire mundurume utagirirwo ni ukorwo oi na ndirenda kumu challenge jirai atiriri ni arume igana moi size cia bra cia tumiao etho kainuka na kabra na ukarora karia uria wamuonaga ni arume mundigithagia atiriri riria wamwendaga ri wokaga na gatuma kindu kia mbere kuhutia na kuonga ri ni nyondo riu aika gwaku ri ni kuria nyondo icio guticokaga gucithakia na gutiri kindu kiega ta mutumia athakitio nyondo akongwo nyondo aca niguo we agikenaga na gaikurukia hormone citagwo riri serotonin na akarekereria dopamine iyo ni gakwibanga ni utuku no ni ngwendaga riri magie mutwe turenda manine riri manine sexually transmitted diseases pelvic inflammatory diseases na manine kindu gigwitwo UTI twauga atia UTI ni njuru muno tondu ni graduateaga degree ya mbere yuma UTI niguo degree ya keri atuika STD degree ya gatatu oyo germs icio ciatuika ki ciatuika PID na ciatuma mutumia uyu ri atauma wa gutuika thatari acaria ciana ciaga cia mutua very uncomfortable aroria riu ningi kuigua ruo o uria ndiraiguite muthenya uria ungi tondu ena dyspareunia na raigua ruo rwa nda yake anda twacoka twauga atiriri ingira guthondekwo wega ri miberethi iwe ethiite nginya gathie ki higo-ini higo-ini yakinya higo-ini ri ithia ikarehe nyamu itagwo pyelonephritis higo ikarwara igatogota germs ikiambatire germs ri ciriaga ta muthwa gwiraga germs ithia atariri toria muthwa unginyitukia kamuti komuri uriaga kuma na gitina ukaria ona muti murugamu ikaria ukora wabatete tumitaga ascending
infection. Tajira tiriri. Ni ndo ndo mathaa ne matutengeririe no tuheirwo mathaa meri. Tukirikiria ni getha tu. Twarikia katwarikia na ru atia. Na ni nguraga muno. Tajira tiriri. No icungiririe cancer ya itagotia. Ya njira ya mwana mirimu iyo. Why not? Atiriri kura depend na pathogenicity ni ndo icio. Ni tondu ona kuri STI ithombocanie na virus. Kwe UTI ithire athombocana na viruses. For example, human papilloma virus kare ndo na ni sexually transmitted. Arume nio vectors, arume nio makuaga HPV na nio ya cancer. Ni werehaga any cancer of the cervix. Ikuagwo ni arume. Cervical cancer. It transferagwo ni arume. Of course. It is a sexually transmitted. It's an STI. Ni wekirete mufira. Acha ni tugeragia kuga atiriri. Tutie tuona human papilloma virus iturikitie mubira-ini. No tutina tumarume makagane. Na ni wega kwi protect. Right. No mumenye tutira restrict human papilloma virus, HIV and AIDS. They are sexually transmitted infections. True. Na tuheanire ria best example twauga area gwitwo E. coli. E. coli. Twauga trichomonas vaginalis ire nukaga ta thamaki thuku. Yeah. Twauga riu ni twa graduate na ithuĩ twoka kwa herpes simplex and herpes zoster. Yeah. Na nginya herpes zoster na herpes simplex ingirekererio ithi haria cervix-ini ona wegiciaraga cancer. Oh sure. Herpes. Oh sure. Akiri guthii guthakia kana kururia kana guthukia cells cia iria lining niguo columnar cells cia pelvis. Reke tuthi thini wa treatment. Oh, treatment. Hau niho hakuite mburi tatha. Right. Tondu wa riri airitu mamenyerire riri kuguraga tutawa twitagwa candid B angandu kuhaka over the counter na ni mutino munene muno tondu ungikorwo wina HPV human papilloma virus. Yeah. Signs and symptoms cia E. coli ni guthombocana na ici. Haya, koguo ri mumenyage atiriri mucinga uria uragaga gaturu tiguo mucinga uria ungiuraga naguo njogu. Niguo. Acha koguo dawa ri ni ikwenda kurorwo muno mundu athi thibitari. Inywe marigitari mukamwitia early morning midstream urine mathugumo kana mukamwika HVS. Early morning midstream urine ri igekwo 72 hours incubation ni andu arabu ndirera. Right. 72 hours incubation nigetha ikure tumenye niki giki tondu rimwe ri UTI no ikorwo i mixed na riu iyo ri kuri dawa twitaga riu penicillins ni ikuraga kuri dawa twitaga cephalosporins ni ikuraga kwi tetracyclines like doxycycline no ikuraga ni kuri ingi twitaga macrolides erythromycins. Dawa cikuo na itire goro, dawa ciekuo na itire ki goro. No niki urathondeka no wambire gwika test no wambire kurora niki koguo andu ingi magite kuhona tondu makorwo magithondeka kiria matarwarite kana nio marethondeka magitumira ndawa iria itari cio wauga mucinga wa kuratha gaturu tiguo wa kuratha njogu. Right. Riu ri turenda umere parting shot arafu twambie gutwira atiriri mundu angienda gukuona angikuonera ku nigetha mahone. Parting shot ye haha. Yes. Ngaire. Yep. Arikia gutura andu ri na nä athĩnĩkaga mũno na kũringia ndoro na ĩgĩkori aheire wĩra ũcio atumia. Koguo mwĩna wĩra mwabata mũno inyuĩ mũteithagia gĩkĩ wĩra wa gũtura andũ. Menyerera kĩga kĩu ũturaga andũ nakĩo. Menyerera mũno nĩ kĩa Ngai. Na parting shot number 2 tiga gwĩthondeka na ũtige gũikia tũindo na kũu reke gwĩthambie kuo kwenyewe. Parting shot number 3 yes ni ati UTI ni mwanya ino ĩngĩ tureta STD sexually transmitted ni mwanya na PID ni mwanya no ciothe ri no itukane. Koguo ndugature ugaga ndina UTI na ni graduate gituika STD
nayo STD ni a graduate gituika PID gutikanage na mutumia ukurwara agatogota akanunga akaruta giko akaga kuona ndagitari. No, great doctor, how do we get to see you? Reure thiko ici reure de mihango i handu haria best thiko ici tondu na ka project direka Thika. Koguo handu haria best niho ngwiranira Thika. Hariganitie na handu hetagwo riri na bengi etagwo Ecobank. Na Ecobank nawe iriganitie na kiharo giake gia Thika gi stadium. Stage ya Makongo one hau auga. Hau hetagwo stage ya White Line. Mukiranirio wa White Line ri stage ya Makongo ri na kiruthingo kiu gia guthiururukiria na niho stage ire nene nayo eri. Stage ya Thika ria main ire hau akuhi. Namba ya thimu nigetha message mundu ni anyandikire SMS ndukahure thimu tondu ndihota kuoya 0722 53 4444 0722 right. Na ni kwandika SMS ti kuhurira thimu tondu riu ri ingiko ni ndiratarira mundu ndawa ri niguo ndungihota kuoya ndioyaga right. Na muno ni mundu oke thibitari kuma thaa cigana nginya thaa cigana? The best time ni ndarikia kurura ri tondu marigitari ma thiko ici ri Agakani Nairobi Hospital Aidiro urekagia kurura thaa cigana? Thaa 11 right. Thaa 11 uthi uguo nginya thaa thita cio tuku. Good. God bless you. Thank you very much. Thank you, doctor. God bless you. Thank you. Ni uguo wonderful show. Na andu memenyerere na maciarane kabisa. Thank you muno ni kunyitanira na Inyathiu Kameme TV buthigi wa rurire ndinahota gukuriria ciuria tondu ngwendaga ndagitari arie no at the end of the day ni wamenya hari ungimukora haria hakui na stage ya Makongo Thika na ni wakeigua arikia kurura acokaga hwaini thaa 11 nginyagia thaa thita cio tuku. May the Lord bless you nginyagia kiumia tukite ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Ndukaneire na ndukanemene na ndugathumburwo ni mundu na atumia mwigitire ciiga icio niho kiganda kia Ngai negere waje aya sana. Kameme TV muthegi wa ruriri. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi
nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu mikopo rahisi kwa kila mtu, malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Mathekania na ishajama cia Kameme TV ukireherwo ni Safaricom. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari Dike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? Uramaanisha atia? kenjokire ndina mutsia gukwariria Ni gute gutheri. nie ona ni uranjagira kiene Ni maundu mariku wapia bure kabisa No raruma. Gomaka na go mandi shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles, spin and win. Kumbuka na go monthly na ushinde mamili na Safaricom. You have 1 minute. 1 minute. Tuone kwamba kwa 100k utajaza nini kwa troli. Cheza loto, shinda pesa kwa chua na loto, wakati ni wa mabingwa. 50 weka, unaweza shinda 1.5. Uko na 100 weka. 1 minute imekupeleka aje? Ndio sana. Unaweza enda 1 minute nyingine ama uko sawa wewe? Niko fresh saina hiyo. Utaambia nini wale watu kwa nyumbani ambao wanacheza loto kila siku? Waendelee kucheza. Oh yes, endelea kucheza. Waendelee kucheza, utashinda pia wewe. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kuma Kirejaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 16 mweri wa mugwanja mwaka-ini wa 2023 ni wega muno makiria ni guthie na mbere na gutucagura guku gwa Kameme TV na ngehoka ati ni watindia thayo. Maya ni mohoro matura-ini ni maingi muno tukuhariirie no mbere ya tukumenyithitie reke tuhutiririe mamwe ma maria tukuhariirie. Mamwe ma maria tukuhariirie. Andu eri kuragwo ni aici a mahiu itura-ini ria Githiga na Karaba kaunti-ini ya Laikipia, umwe wao ari afitha wa borithi wa muhohio. We are ready for you, not just in Nairobi, in all the 47 counties of the Republic of Kenya. We are ready. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki kuga thirikari ndikahe kanya arurugania azimio muthenya wa gatatu guthukangia indo. We don't side with any group, but we want to come together and discuss together for the good of the people. Na muthikafu wa Archdiocese ya Nairobi Philip Onyolo kuga ota atungatiri ni mehariirie kuiguithania President Ruto na Raila Odinga. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni
ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege na tukwambiriria na riboti ya kieha kuria gukirite ihoru na wagagu munene itura-ini ria Kieni wa ndini ya Githaga kaunti-ini ya Laikipia. Ani thutha wa mundurume umwe uria ni afitha wa borithi kuragwo na njira ya kuhurwo rithathi ni aici a mahiu akigeria gukinyira mahiu maraiyetwo mari na aruna ake. Na kwa itura-ini ria Karaba kilomita nini kuma itura riri mundurume umwe ni oragirwo kana ni aroragirwo na njira oteno ya kuhurwo rithathi ni aici aria maracokire gwithera na besha ciko iria itigite kana itigite ngoro cia aikari a matura maya na guoya muingi na riu marenda ikero cia ugitiri mwena uyu cia batirio. Mwandiki